Aciari maroiga mekwenda gũthiĩ ona mbere na ciana ciao ithomere junior secondary school iria ikũrĩa thĩinĩ wa primary. Koguo tũreka wendi wa aciari, ũguo ndingĩkiuga. Na ona ciana icio ũngĩona, kwaria ma, nĩ ciana nini ona kĩmĩaka. Koguo tũrona nĩ wega ciana icio ithiĩ na mbere na kũrorwo wega nĩ aciari na arutani thĩinĩ wa compound ĩmwe na primary. Na gũtuĩka management yao nĩ different na primary. Aciari matiramenya biũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere, koguo hena bata wa gũthomithia aciari makorwo makĩmenya kũrĩa ciana igathiĩ next year na kũrĩa mangĩtwara ciana ciao, na tũhote kũria thirikari atĩ kũngĩhoteka mecirie gũteithia thukuru cia private schools ona maũndũ ma infrastructure, tondũ twĩna wagi wa mbia mũno no tũkene. Nĩ tũhotete gwaka irathi na tũhote gwaka science lab na indo nyingĩ ta music room na science room, no tũhana ta rũhonge rwa Kenya Private Schools Association nĩ tũkoretwo tũkĩaria na thirikari na ĩgetĩkĩra na tũkaiguanĩra atĩ nĩgetha thukuru ĩheo registration kana license ya junior secondary school, kĩrĩa kĩrendeka no science laboratory. Na mathukuru macio mothe megwaka science laboratory nĩ mekũheo registration na macoke maheo code, KNEC code, nĩ tondũ grade 7 megũkorwo grade 6 megũkorwo makĩthura thukuru ta form ones, na thirikari nĩ tũhete kanya kau atĩ mwana no athure thukuru igĩrĩ cia private ĩrenda gũthiĩ. Koguo kinya hau tũkinyĩte no tũrathiĩ o wega, gũtuĩka hena hatĩka nyingĩ mũno cia wagi wa mbia cia gwaka irathi icio, cia gwaka science lab, no nĩ tũrakĩũria ene mathukuru ma private mathiĩ na mbere na kũgiginyana kinya mahote gwaka science labs irendeka. Ũhoro wa arutani, kũringana na guidelines cia Ministry ya Education, arutani a junior secondary school magĩrĩirwo gũkorwo me graduate teachers kana diploma teachers. Koguo nĩ tũkũria arutani a mathukuru a private schools manjie kũ recruit arutani, tondũ arutani nĩ aingĩ mũno kũrĩa nja arĩa mena qualifications icio. Ithuĩ ta thukuru itũ twĩna kĩndũ arutani atano graduate teachers mathomithagia primary, na acio nĩo tũkwamba gũtwara kũrĩa junior secondary schools. Koguo hena bata ũcio, no kinya rĩu mathukuru manjie kũ recruit arutani, na arutani mekuo. Tũkũruta wĩra hamwe na tũhote kwaria na TSC ona kũrĩa Nairobi, na tũkaiguanĩra atĩ arutani a TSC arĩa maroka kuoya interviews nĩ a public, arĩa mategũkorwo makĩoywo ndagĩka ĩno, nĩ mekũhe private schools arutani acio contact ciao nĩguo tũhote gũciana members aitũ mahote tũhote kũmahũrĩra thimũ tũmahe mawĩra. Thukuru icio cia junior secondary school no nginya cikorwo ina shelves, workstation, na no nginya ikorwo ina cioro ciao mwanya, tondũ ciana cia junior secondary school onakorwo irathomera hamwe compound ĩmwe na primary schools, magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩra cioro ciao na dormitory ciao mategũtukana na ciana ici ingĩ. Koguo nĩ ũhoro wa kũ manage thukuru yaku wega, ũka make sure andũ acio ciana icio itiratukana, nĩgetha ciaigue nacio.